Miroreri ino ni sketch ya mashini niwe kumorotera nigetha ukorwo we na kindu either kana ni nyumba uraka no nginya ukorwo we na mucoro. Neno ni sketch ya mucoro wa mashini no ni jurarigo hihi ni mashini iriku iracoro na sketch ya muthemba toyo. Karibu sana umuthe ndiguko mwena wa Njoro kaunti ya Naikuru njukite gucerera mwanake uthururite mashini cia mwanya muno ni ukumenya uria etagwo na uria hihi ambire guthurura mashini ciake. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge umuthe ndirathiruruka guku Njoro. Karibuni sana. Thank you muno. Amaritwa ni Steve Mburu kana Meibados. Ndutaga wira na kambuni ya Meibados thondekete mashini cia kuruga njugu cia gupaki. Bro no wagweta horo wegie guthondeka mashini na ugwetete horo wegie uthondeku wa mashini andu meciragia uhoro wa kiganda kinene. Ni mashini iriku ici urathondeka atia? Ni idea yaku ni guthundura kana hihi ni mashini ingĩ uka develop? Mashini ni idea yakwa iria irehagwo ni challenges cia maica. Ukarora maundu ukona uria mabatie gwikwo ukauma na inventory yaku. Kwoguo ino riu ni idea yakwa kuma mashini yo zero ni idea yakwa. Na indo ciothe ni cia Kenya. Right. Haya reka tuke ru mashini ino ya wajira ni uthondekete ya kuhihia kana kuruga njugu kuroast ni uthondekete ya go package na ni uthondekete ona mashini ingi. Reke twambie ni ya kuroast njugu. Iyo uthondekete ati ihana atia muundo wayo ina mwiri uhana atia? Muundo wayo thiini iri ni stainless steel food grade non magnetic iria ihuthikaga irio-ini. No ja wayo ri nino ya kawaida. Gitumi kia njikire uguo ni gukorwo ithuĩ tu iyo stainless ni iri goro muno na bururi witu na kiwango ugitura mashini na stainless steel yothe kiwango gia bururi witu ri tu ni ugukorwo ugithie hathara nene na indo ingĩ ona ti necessary. Tondu ta njugu riu ihutagia citihutagia iguru cihutagia tu area tu ya stainless. So umethondekete na ki nigetha igomane na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha ambie kuruta wira? Mashini ino thondekete na gears na physics na mathabu kidogo. Ma gears niguo ithie rotation ĩrĩa irendekana na thiini ugekira panel cia angle niguo iruge njugu kuringana na uria urenda. Na nikio gukwirite hau gabere guku no uchuzi uria urenda njugu cihie na uria urenda ihane ci thoko. Utiganu wa mashini yo tukirikia nayo na ici ingĩ tuonaga igithondekwo hihi ni kambuni ici nene tukiowire weno na icio ni uriku utiganu wacio? Utiganu wacio ni riri ni ati ino ni nie thondekete kuma scratch. Right. Kwoguo na ingikwenderia hatiri kindu kana ona hatiri kindu kingirema tondu ta icio nene wauga rimwe ni ciukaga na tu computer. Computer ĩrĩa ĩngĩthũka ndũngĩhota gutura mashini yo ringi. Riu wega wa ici ni ucio tondu iturirwo guku igakorwo hatiri kindu ati kiumanite na kuu mucituri ari o haha. Aya bro reke turuge njugu. Ndoka na njugu ciakwa mashini ino ya ukiruga njugu. Ndwarithia mutaratara-ini uria irutaga wira. Njugu ni ndirona no nginya of course mashini ibatare mwaki ni ukunjira mwaki irutaga ku uthondekete component cia gutigirira ati ni yagia na mwaki wa muthemba uriku, ni wa thitima, ni wa gas, ni wa ki ni ugutwira and two ni ukunjira ona guthima ikiro ici cia mwaki uhotaga gucithima atia? Thank you muno. Mashini ino woka na njugu ciaku ciambaga igathambio igekirwo mashini-ini. Thiini ni ikoragwo he uria ikoragwo icetetwo tunyamu tu tofauti na mashini iria ingi tondu riu nie ndeta inventor mwenyewe ri ni hotaga gwika maundu tofauti. Riu ni ikiruga ni tunyamu twosiritaga uguo tu ni tuo tukwiraga uria iracigarura thiini. Kwoguo ungiona tu twarugama umenye citirahia thiini na tunyamu tu no tuteithagiriria mota yaku ndikahie. Tondu kwĩ rimwe ũngĩthie mota tondu yo yari challenge muno ngiambia mota ni ciaheaga muno
riu tunyamu tu ni twacokire tugioka kundeithiriria ni menyaga njugu ni ira progress wega na igakorwo maintainete temperature yayo wega. Aya riu tugicoka riu mwena wa gas ri tene tambirie na makara ni problematic muno ona mathabu ungika thaa ici tondu ni mari hathara tondu ta riu thitima ni undu wa inconvenience ya thitima ri ni athiaga wa mekira ri makahora thitima ikora yabindaga mambe mahorie no riu macini ino ndimituraga no ihuthire makara gas na thitima no riu ngona gas riu niyo economical niyo era save uringithanitie na gas tondu riu uguo ukuonaga igiosirite uguo igithiururukaga ri ngoro ndicicetete undu igutwarana ihuthire thitima nini na gas nini. Well, right, fantastic, good. Dakari utoke hari machine no tunintete no riu ni yago package ndona ina miferethi mingi muno ni ukunjira miferethi no ni yake, but before then we shiriria tena ya guthondeka ino muno machine ino niguo nayo ndiciri kumithondeka ri nayo no challenges iria ndageragira tondu andu moka wira ri andu ni mokaga rimwe ukaruga njugu cioka nyingi ri ukaigwa mundu akwira ni anogire tagoka rucio mbere-ini ciekagirwo na manyuo na moko hewa wekiraga ugakora tandu ana ni gwikira marekira ana ni guthima marathima na ngiteri ni gucira riu riria mokire uguo magathie makarega guka ri ni ndaikarire uguo ngiciria muno na ngikama up na machine ino. Right, miferethi ino iho meingiri ni ya gutwara mai kana ni ya gutwara ki ino miferethi ri ni ya kuonereria njugu njira igoka haha niguo kinye he githimo riu kiria gicithimaga haha kuringana na uria nie ndimi programmete ikage niguo gathima kiwango kiria ibatie kuruta. For instance, take me through o muferethi uthimaga njugu kilo gram kana hi cia mbeca cigana nigetha hote kuelewa. O muferethi uthimaga kwanza kitu ya kwanza ithiururukaga itaga njugu 15 ndagika na hindi ria andu mekiraga ri to ni ndamekagira mathabu mao ri mekiraga njugu 9 ndagika mundu ekira njugu 9 ndagika imwe koguo ino ni ahotire kuhuthiria wina he o muferethi he wikiraga njugu cia ciringi 10 ungi ugekira cia 20 ungi ugekira cia 50 na ungi ugekira cia 45 na 50 uria no uhinge ukihinguraga na tunyamu tuu twiho. Andu aingi maranjuria atiriri haha toria mboru tondu turona machine ino yake aga ni ahithahithite na cardboard na kaingi tuonaga andu magikira mabati ma stainless we ni kigatuma uhithahithe ndeto ino yaku uhuthirite cardboard. Thank you muno kiu ni kiuria kiega na gitumi kianjikire machine ino cardboard ri nema ni sifati guturwo na stainless no ithuĩ tutiproducaga stainless arafu ni kindu kigoro muno na kiumaga bururi ungi koguo na riria machine ino riu gitumi kia ndimikire mbao niguo ona andu mone guku kwina resources nyingi muno cia kurutithio wira tondu tariu ino ko ugiturite ugo na stainless yethiete tu o hari efatie tondu riu machine ino kuonanio na tariu ingithuke ona okorwo ni ta stainless teno kana okorwo ni rufau tofauti ya rufau na stainless ni ati stainless ni guikara ikaraga muno no na rufau rwesa tondu rungithuka uguthi hardware no gure na we install ri kana ture machine kuringana na indo iria we nacio ni njui ni ukunjirite ina tondu tuingi muno utangienda andu makimenya tu ni tuthiri twaku no nyende unjire to component to hithahithite na gukurungu mahuri-ini ri nikiki na guku mahuri-ini maya ni kanyamu kandeire mutwe ihinda iraihu muno na riu ngiona ndona ni nyambe ndituhithe niguo nyambe patent koguo hangikorwo na mundu ungihota ta finance angihota oke tuteithanie patent ri no hote kuhithuriria andu aitu na ni makona maundu ni raithi muno ti kindu kinene hithite no ni ndiramenyaga patent kauto ni ndonire ni ndakofagio muno ona ngiambia ri ngitura machine ici ni nderaga andu moke mone na ni ndakofirio muno riu ona andu mati no waci invent ri riu ni kio hithite kia muthia totana ri kia ri cost ungitua gutara cost ri ya machine teno ri
ihuthirite ta cost ya mbeca ta cigana uguo nigetha hihi mundu ungiciria commercially guthondekerwo tondu riu no agithondeka irabatara ta mbeca cigana macini ino tariu ino riu ino yakwa thaici riu ndie kana no ngutareire na nati tariu nati ndiagite kuria nati cia kindu 35 nati ici no cost yayo overall ri tariu to ni gukorwo thondekete na mbaũ ri no ikorwo ikinyitie kindu ta 380 manaite ndugamu othu riu gukiringana na riri na iria mundu angibatara guturirwo tondu principle iria i haha macini ino no yo ifati gukorwo ciana ikihuthirwo ciana igicavuirwo cukuru na nikio riu ndakwira iyo niyo riu ndirenda ndona da patent riu ndimirute na andu nimekuona maundu ni raithi muno handu ha kugiraga macini thi cia nanja ndoka guku bururi nyambire kuona numbers guku nyingi muno ona ngwiciragia hihi ni wikirite na tondu wa mwana gugithoma thomo aria magithomaga cukuru no ndacoka wanjira numbers ici iramini tofauti ni cia andu numbers wandika guku thingo-ini riu ici ri ni code kana numbers maya ni mathabu njikite ma macini ciothe gutire speed tondu speed ya kuma 1 nginya kindu 8 na 600 rpm nicio huthiraga ici nicio engineer ciothe thiini wa thi mahuthiraga tondu hatire speed itariho mundu okaga uka design speed kuringana na kindu kiria we urenda ugacoka ugathiiho riu ici ni cindeithagiriria tondu ingibatara gutura kanyamu kaume hakiri-ini njokaga namba-ini ici ni icio ngarora ngona macini fulani irenda ngia kiwango giki na speed ino niguo ikio no kia muthiete andu aria kana ni ureciria guthondeka macini ingi na guthundura ingi nyingi thank you macini ni ndirathundura nyingi na no thondekete nyingi ona ni thondekaga cia kuruga curu ngima indo ciothe na no nyende gubundithia andu aria mangikorwo ready makorwo me ready kumenya maundu na makorwo me ready gucenjia bururi uyu witu andu hatugiraga indo ciothe na kuunja kiu iyo niyo aimu yakwa iria nene niguo na ithuĩ tukiheo gitio na tuko twisanite wega. All right. Thank you bro. Asante sana. Ngatho muno ndakena muno. Na machine ya ngima ri wathondeka unjire. Iyo ni ngoka. Iyo ya ngima ni njega. Asante sana. Nikuja no akiiga muno gitwo bwana Mburu. Athondekete machine nyingi muno ni atwira ni athondekete machine no wona haha ya go package njogo ni tuone ya guciruga na hari ona ingi nyingi athondekete ni ndicoka hindi ngi niga tuone ya kuruga ngima uria kihana na tuone ona ya gukera nyeni na uria kihana mathaa makwa ni mathira andu aguku Njoro ni ngatho muno Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge guku ni mucie munene wa Nyaikuru ni ngatho.